goat himself, Zebu, Joey, Kianagia Seabag. Ladies and gentlemen, in 5, 4, 3, 2. You can now have your seats, ladies and gentlemen. And this is our own Unleashed Dental, who is traveling to the UK next week. Wow. Yes, tunapitana hivi na Mr. Siaka. Na usilale kwa ndege vile nimeona Siaka, mimi siwezi. Karibu sana. Asante. My dear brother and a darling friend. Thank you. Dental number 1. I am so honored to having you. Na ile mafuta ya a very senior counselor today. Asante. Na unajua pia uko na ile pete ya Archbishop His Grace. Yes. Archbishop Priesthood. Amen. Tugateya maguta macio na njira njega muno. Thank you very much. Ugacoka tugateya muno tondu ati ndoimagara na ugaga paka akiondoka panya na jitawala. Panya hakujitawala lienda. Alikuwa anapiga squad Githurai, anaonwa Daragwa, anaonwa na Shiro wa GP mahali walionekana. Sasa karibu sana. Asante. And we are so ready for you today. And I tell you umegojewa. UK. Ni ugetiria. Ni ndiraheirwo itinerary yaku itagwo itinerary ndirakuiguira tha tondu riu ni ndiratigire evangelist wa Ngojiri kou na nikunene tutinonana na ole kou ndiraheirwo itinerary yaku ehiana tau on the 13th of June Nottingham, on the 20th of June Nikudugorato reading. On the 27th, Scotland. More venue to follow. Looking like our own. Kaibagawan will be here. Are December before Imwanasia Jigodebero. Ashoka na ideba. Awagogeta ideba ine. Karibu sana. Nedakena. Netwakena nigukuona. There is something I admire. Yes. Energy rokoragwo nayo. Oh ima. Seriously. Nginya ira ndirakuririe we thimu-ini ukiingira airport. Ati ni ndiroka show. Ndirakuria Joshua. We ni ugakorwo ku. Ini. Urajira igakorwo ku ndamura ukinye no kome. Urajira ni gukira na uke. Ni gukinya na gwithamba na kuhakwo makeup na guingira. You know ado monaga ni ndi mundu very strong. Ndi mundu mwana muno. I'm very sure at home. Ni giritoro ni ndikifurahi mathaa mau joke ngorwo guko mathaa kendana hau no karadi wega jet lag jugira murimu ucio ndunyita cigo matha ikowo ni na wangari yo mathari icio murimu ucio ndungitunyita ani ndanyita ni bithi ereire hei ni ndakena gukorwo we vibe na mahia maroja arathire kirai ni aracokire yacokire niki ni ndarahura ngurumo mawigu niki ng'ombe itire kabagara ai mutingionira ono muthungu umwe mungimuka nake na ritwirihirie maria twekirwo hindi ya bara ndakuria ndo makahikagio na ndo itara kwa wiki imwe tukereheria maithe maitu baria makuire no ndo amagu njora ne mau ri no muthe wa mau atigirie muyitu omwetu agenya maririe ona tinye moka arugaga na kugu nyuge sakina ngo na biro na kugira mai ma demu akairanga no ari mutineka wega ni okire wa muno mwire ndaigane muthuri mwega no yo ne ngoima ena ngoima na Kenya ngoima na Kenya kya muthuri ikorera komba kunyamaria mu Geretho mwetu but I'm so happy to see you. Thank you. Na kuona rugendo rwaku rathire wega. I loved the way you are received at the airport. Oh, thank you. I really loved it. And the joy that Muthoni ari nayo Mzee Rogers na ngiona muthuri mukenu muno ni guciara. I really admired. Ni guciara muiritu mwega. Tondu athuri njigua maugaga ati guciara muiritu ni gute. Ni maugaga tene. Tigote. Maugaga ni gute ni riri tondu ona thoma ni kuhika thiku ngi no roho wa uiru riu nawe muhotanite na kitondu thamite
Roga thamio muthenya ucio kahana ta kwa impeachment. Tondu akagera baba wana kuria wahika. Nikio thuri makayaga. Na mugikuyu na ni mugitenetete kana gakairetu mutuga kwene. Tondu nagathoma ku degree tikainuka gwaku. No athie hike icioro, gitaru. Mnumura no ne age sister na mamas. Higa gituka ni cia mucii. Na thogothogo ya uturo ri ikigarurania. Responsibility kione ciana ciiritu. Cikihera gwetia tuhi. Ni kiro tukiregereire itu-ini muno. Na nona gona wangari wakwa ni hodekagira muno. Ni uragagira hau muno. Ngona ta ngono undu. Tondu aya ni anake aya ri mone korwo na thimu cia manyina tu. Ni kire mwana kwa kona maragira nyina ndeka thata fai nginya itha. Na ndara roria itheko. Bagithi kuri kene kuri Samia Buda. Akiro haha. Nkoya mzae. How you doing? You are doing well. Okay. Cheers. Cheers. Atena usinya mazanga sana mzae. Atelia digakirage. Mashari yaragira redieti. Cio ndo ciana cia iritu ici mwena ithere ni hega muno. Ngenda kurina ndoka gituike jealous. Yes. Na kufundithia horo intra complex na deepest complex. Ndugagiria ono handu na handu na tugatue ni urona na wona tare yo haciana cia iritu ciaragia na ithe ta boyfriend na girlfriend mwena kuu kwa ndege uguo ri wona muthungu kamwira baba tiga witika kwa kuringi ni ndirona gakiroro no ari ndirona akirora muno ri ti athaka gukira mami hari andu na tu nomenya hari na tu thaka turenda ni ende mundu muthaka gukira mami atakira kuhikio arahikio Nakuja Maria ni barama round 2. Nyakenya Maria. Nyakenya Maria muceri ceri. Mwega gukira muikamba. Ya tora ke uruta. Daga muteo. Muteo wako muikamba hototo. Muikamba ikara diaspora ni ari mirone ri ari guku we. Ndagethia na ri at least. Kikemiji ona korwo ni ta Stacy uguo na korwo ti miaka. Tunekere Muthe Rogers. Kaneka shosho ri. Na shosho ka Rogers. This is beautiful person. Na shosho ni tukuye kana rua. Toroga kishoki uguo ka shosho ni tutoeka rua. Ukira mamami. Ukira muthuru cia thia ethe mamami ni gukwene ka shosho. Tondere kuwa uguo githibo. Igerere mami tawapa. Papa dama papa nenye delisho na megathi ndakeigirire ku eure muthuri ucio ri mundu murega tire mwiku kwa ndege ya batino guo mutuko maranyo na ngite kuo ukona thungu matindika kando na giti ukamura baba kuo agatura ndathiaga na hurujo ekururio gate ciothe ngihera muri kinya haria murabondera hau egiteini haha kumari ukamurokire akanyita mundu ucio kumura maito ndoniona haria agatinda tindiko ndenda haha kuhurira muhuri ndindeko maito haria gite kuingira kamunyita kamura kengunyita undonyie murutu ucio wakwa ndanyendete na wewe ahituka hau etere kumutindika ri moingira ndake mukahinga mwame hingira na thini ndira hau hari gari kabisa 1 minute Chito yule wa Pota. Karibu sana Archbishop mkuu. Na sasa kuna watu wananitusi. Ngai. Na ndio nimeigirire konu manumaga. Mwarode. Amundu akirogwa geciria nume. Haya, no geruma tarate ya maguta ari na anywe. Arauga atiri. Na nerona njokire na giteo kiro 50 kuma ndege-ini. Hari waria uru. Akaiga atia. Ati ugo auga ati dental formula ati agerera ati beri ona kenerona dental formula at no one time view. View once. One. The kutuko jinora sorry Tresima. Daithagia kana kakagaito. Kujira ruga tene. Ohiara jirogwe niki. Tikoni humiliate. Nego ko humiliate. Ne defamation. Ate akende one view once. One time. View once. Ile ule guthondeka uguo hana ti undu wa gutura. Mihango yakwa yothe ni ambe goitheria thi ndiro ndondari kandu mahanaga atia na ndirere rohoro wa kirumi hare ndagitari nake view once has a bigger meaning tondu we wa mutumia waku ri we wa senatari ruwe no akioneire ha kamera-ini that's the hidden language na amenyete tende wa senator kalo register kama hiki hiki ndake iga gwake
Are you single? Ora wewe hiana roja. Asa na ndigete ndeo. Ni ndikiuga ndeo tondu hatiri mundu ndensara butu. Ndikana itari. Kogo enda kwiro andu amago view forever. Ni gotakire ndukanyona tugeturia dina family yakwa online. Ana turendaga wika. Ndi wika. Ari mundu cio njira uru muno. Na andu ni marathi makigurukaga. Haya. Ira Sunday ndahujirie kanitha-ini with a passion. And na pole sana. Ni mane. Pole for the loss of Kate. Ni twatigirwo by the way kende hagwete. Twari na ihinda kiega muno Sunday. I spoke for 5 hours. Wow. I was feeling there was something I wanted to release. Yes. Powerfully. Right. And as a father of the house. Yes. And arema forowaga niyo ndira addressaga na ndira address arĩa mendete kũnjigua na arĩa mendete gũthikĩrĩria arĩa matarĩa gũthikĩrĩria they should be free to go anywhere else. They should listen to everybody else. Kwĩna andũ aingĩ mũno nginya thũngũ na gũrũkinaini na ahũrani na oragani ona jeshi cia bara kwĩna president Trump arĩa bara-inĩ na Irani so ndũngĩkorwo atĩ mboetwo nĩ niĩ atĩ rĩu ũtindaga ũnũmĩrĩire ũnũme kana uge atĩa niĩ rĩu haha ndĩ haha tiga tu mandara gitari na ukorwo twina gikeno gya kugucoka ri tukuingirita hatha 5 na dakika 15. Wow. Twaikara haha nja tuoka twacuthiriria haha toke nini nigutongoretie na twago tuingire ha dakika 20 tukotaka twajie na nuthu tuhurane nakio thanya nyetigitire kainyanya ri nguthuke tondu hethirwa ria kwa bundi ni ongekira rucio na no nginya ndimeo bundi icio ni ahingaga thaa 9 ndangere njoe thirwa rio nigetha ndikagega gwikira riu ndaingira haha gicicio-ini ri ni ndarora haha ndona mundu winjaga ndona mundu winjaga na ana ta ndona arora uguo njia kurora na uko ati ndaranyona ndayuria hihi ri kuria urathire ri kurigana na brado ni kunjirite ndacia kayo ragiri na mangi mahinya ciu tuigeka twinjaga by the way mutimo Gitahi muma jaga we duma ora uma ha ni Gathemba chifu asai chifu mwikirite vest mwikira aumara kindu vest no ne aburaki ahia mwikirite macicio toni ndona muhunguruma guku ndamenya ona ndageria gucuthiriria nyone kana muri o muoyo ndakohe magongona arikia etereire na ithuĩ wona kagego kona hemo gũkũ watharukirie mũtwe wa mũka Amerika kiruga mũka na kihenyira thubu na makinyo thubu na nyina irete emwirete nĩ mbũri nĩ mahĩndĩ netereire nake nyina ingire ekio ũguo anyake anywe thubu. It is documented in the literature iria thomaga rĩu ndĩcira mũndũ no akorwo ena magongona maramo bibi top no akorwo ndarĩ sawa no akorwo tresige thĩ nĩ ithuĩ etereire ndera ndagĩtarĩ twahane ũguo ndotoikara nginya mũndũ wa mahoro tokora mũke na company na ngĩũka kũingĩra ndakora mũndũ ningĩ mũthaka ndarigwo kwa icio ĩyo nĩ mana ngũ ici ingĩ agũrutĩte etereire iria ciũkire cia gwĩthimaga imakoto nĩ mĩarĩ ndakora na tũrĩ tũtikahutia arakora kĩmbũrũ tigana na ici kĩmbũrũ ndũ icio woka kũhunjia nĩ cia gwĩthimaga atoka kũhunjia tingua wagĩra kĩrathimwo na ikwagĩrĩre nguo mũndũ agĩrĩre studio na mũkenwe na ikwagĩrĩre icio andoria tũrĩka ciĩkire araigua tũmũikarĩire katũrĩka ngĩagĩthiĩ. So I was telling you nĩ tũkire na ihinda rĩa mũirĩtu witũ kanitha mũini mũno wĩtagwo Kate, a great worshipper ũkoretwo kanitha ihinda inene rĩngĩ agakorwo enja na ngĩra korwo tũramũcoketie kanitha mwaka ũyũ and she did a very big ministration but she died early in the morning. Wow. Ainũka kanitha arokĩra rũcinĩ rwa ira she collapsed in the house and she died na aratika kana gake kanini ka mwaka ũmwe kanyondo na kangĩ kanene. It is so hurting, so heartbroken. I think this is one of the moments dane kora doho kwa withi muno no tundu twikariko nawe kuruta wira ri na kwariria ndo ituri. Sometimes we take the courage ya gukua mau nigetho kiariria yangi. So that's why I'm here. Na hwa itokiari na wewe ukingira ndege ndari ngukwira ati nyuranjirire wi moshari ndacoka ndakunyiro ni kanyoni ni uhano ngari ya kwirugamite handu banga-ini ukiuge garuruke ndarega na ngai ndarega muno na ruthario uke nigetha tutige ma stress ithuothe
tugite gutigana ndagitari Apollo ndereva kwa ule mndeleva ule mndeleva papa mndeleva ico hiwito ajira ntuthie muona na baby top ni agokwambatiria roho ngiukira rucini gukora report group cia kanitha ni maithori kia youth praise team so much affected divorce na kanitha itu ni urayurite moshari the people came in big number kuma ahuruka kindu mathaa thaigire cia rucini but we will overcome we will win you are going to overcome na tondu nwe ni tuhoya injagiria muno ani ngukuhe kiugo giki ngagikite wendi wake ucio ti wendi wa Archbishop JJ ona ti wa apostle nona Apollo itu ni maithori araita ngagikite wendi wake nacio aratigirwo na kana kau karatigirwo ithe ni our own mighty God, our creator. Oh yes, you cannot divert who God wants to choose because he's the creator. Riu tuikare haha twari uhoro wa ithito na andu ari oru na tukene na riu ndaikara uguo ukigwa riu ndina rera roraya utindo githeka niguo I am happy. Oh yes, I'm happy so much na Ngai akuharurukirie grace na hinya and we are going to do the show until 2 p.m. Asante. Oh yes, tutasukuma kabisa riu ri kuma athiiri kwi maundu maingi makoretwo kumenyanire tondu wakura uguo ri ndu manjirire bitu kwa guku kando na siasa ri nikoretwo na roho muru muno aya andu kuguthuka girigiri magacina thukuru kai maji thukuru mama ciana 16 cigakua na ingi igakoma thibitari very unfortunate na ingi ni ikuohwo ni igwaga ithabu ria giko ni riu niro ithabu ria guruki tondu muragwo ni akua ndari undu wake kana value akongerera murwaru ni ahone ate mengo no yahia egutura na mahia tigware magika kihota gwika plastic surgery mundu ngi ni ohwo ndari no turo guku thi ino ni ogwenda kukwariria nigetha ndehe kaundu kare gwenda kurehe kumini na gutaura na gutheria ri he kindu gitoko kwamurania Dukana ni njonaga we courageous muno dukana no courage kwirorera mburi githiju ni ndiroragira ona tuguku ni ndingeagira gwako you see na kinoto thagu na tuguru na wangeari tukiarie nguku ni wamenya muno ni uthija ngite muno ni weheragia maguoya gafuta ukameheria nyama-ini na wate neguo na ringi wina dustbin hau rereirwo ni Adrian ni kahia karia gaitu ugaikia mahuti hau right ukirandira ni nyitira ugo gokwira ni involve mundu ungi nditurathi wega gweka ndi hadi uka kuhujia I come to teach right neguo yes ukojeti na nguku wangea no ni haigira hani havatarania dustbin ikia manyoya ni hoka nyitira wanyita kuguru weheria wacoka wetha hangi tiga hari uitira manyoya wetha gathani ka besheni kangi wagatheru akane kanyama already ni haga na distinction haha ni ha mahuti mai maguku marengomiria kaiga gio kare guhingura no haha ngiri ni haindo iria theru nyama iria njega iguthia kaiga gio gathambio ni haha hacoke hakue matua nyamu ino itagwo atia nyamu ino ni agiaritwo riu itagwo nguku na thini wayo kwimara matariagwo tiga hi kabila imwe ikarutwo gaikio awija ni ariaga igaikio westini ukanyita ngukuru karuta mugongo karuta githuri gatitira nyendete muno karuta telefone githuri tumaru na tufiririki ugaikia nyama-ini uguo niguo thini ikoragwo ihana and I repeat it again na nikota kurehe andu matakora makimenya uria marauga tondu in their lives no thimo mahotire kwa afford na kihota battles akoragwo kurumana na kindu taramenya ngia kia kaingirira ni ndi muthuri ungiaria maundu maingi muno I know a lot ona MSK ni majui vizuri ona prezo anajua hivyo wenda kumenya uria murigo na itube tawari muru na mainori muna ne kugeithia muno ni mwenye ndire thina but the president knows me na jowe murugamo wakwa no ria jaragia ndikimuruma but I can challenge I can criticize I cannot hate him I cannot lead an army ya kumuhura na kumuruma he service respect na ndana ganira sadi ni utu athigari korekereria mundu rita ria gatatu akanyita president kiande ni araidete erika gweta gutungumanio handu hangi president witu pole sana muthuri uyu ya masinia we musinia wako hanini na timia keta no ngeta tu hamwe maria wonaga no mongeragira ukirumo nu magoro uguo
si maundu iteritwo ni no enduriraga nä ndä raka ndä nyiki rika rä a trecirä rä gä ciarwo rä gä ndirwo na manyina nä ndoä manyina tuanga matiatuanga nä ndamatuanga nä ndä wa gå tuangwo nä manyina ni mimi niko na ngori ndi tuangagwo ni mimi natuanga riu kaitå tagakarä karaciarirwo niä njå ä manyina nä ramenya ndauga å guo nä kuga atä a nä ndä rakå nyita må no nä njå ä thome å cio nä njå ä thoko ya manyina nä kä endagio na kä endagio atä a thoko ä yo nä njå ä acokerä tagaka gokä rete kana kiricaici å rä a ndä rauga na å rä a ndä reka nä mahätia nä kora njä ra yako gagathuranä rio na mahuti gathiä rä u ngauga atä rä nyama ä no ä turwo ngå kå rä hena twä ha nä kä ndä roiga nä kä kä rerwo ingä kora må thuri waku nanyita ndå renda twä re nä tå ramwä ra no tå ithuä tå tiramå nä tå ramwä ra å rä a andå maraiga au no wandirikania wega må no nä atä rä rä ndakå ra nä aguthå kä rwo matakendaga gå kä rwo aguthå kä rwo nä mwanake rä mwanake å rä a kä guthå kä rwo nä thigari må thigari cio ndaiguire atä nä nä kä re mbaru ithatå ä no wonire tiga ä no ya thutha ya mbere na må thigari cio ndamå tä ire må no tondå andaibire goalkeeper wa wanyitagä ra the best goalkeeper itho audi tha icio acokire gå kaira ndania no anyite to World Cup nä getha tohota World Cup yahotetwo nä Messi no mahotire Mbappe goalkeeper wa Mbappe rĩ akĩrwo athire na gĩkombe na akoragwo na ndani rĩu mũthuri ũcio arũgirana na mũthigari tarĩ ngoru akĩgwĩra kĩmũndũ kĩu kĩanyitaga president akĩgwa na kĩo ja njukua gĩcoka gĩkiuga atĩ gũthiĩ kũgekĩra thuro kanjũra kũu ũgĩthikĩra president ũguo tauma hau ngera kũmwĩra nĩkĩo kanjũra tekĩrenda kũrũgama akĩra karatathi ona niĩ akĩnjũkĩra president ũrĩa anga nĩ mwegega ũyũ tondũ wenda kĩhũraga mũndũ live nĩ kũgetha rĩta andũ mehera no uhuru ũkũrĩkĩrio ro hau kama ni uhunye akũhinya na gũcoto ngehite twathenga we nake kĩba kĩamwĩte mavia kuku taka ko nĩ moia kunange mũthuri arũgĩrwo nĩ njikarĩte rĩ ndoka ningĩ haha owe wahe cai wanjĩra itha mũthuri waku rĩ mũthuri ũyũ ithe wanyu rĩ ĩrĩ nĩ athitorwo nĩ amunyi na raino ngĩkũria eko ũrĩa raino nĩ tekũhingũrĩirwo na nĩ imanjĩire na ndũ makwĩrire kana wamĩonire kĩrĩ harĩa ongire gĩtwana ĩkĩhahũra president na wandũ gũkũ njarĩ makĩanjĩria ũndũ menya Kenya no theke nginya gũkĩrĩrwo andũ maugaga atĩrĩrĩ ndikahe raino gĩtĩo na ona ngĩka atĩa niĩ raino ndikamĩthambũra ekawĩra etanaruta atĩa tena niĩ ngĩkora andũ aterehe raino ndikaga kũinũka ngagere ndĩramenya raino ndĩkoragwo hana ũndũ raino ĩtarĩ ũndũ na nĩ ngĩehereria ithurano gĩathurano kĩngĩathirĩrwo hau raino nĩ ndo ona ngĩanjĩrĩte raino ndĩkanagwĩtwo handũ ndi ekawĩra etanaruta raino nĩ awana ona ndĩngĩrũkwo wairo ndinĩinũke mũciĩ raino kana kĩndũ kĩretwo raino niĩ kwanja mũirĩtu witũ wĩtagwo Bobo njĩrire ndũkanageria kũndwara kana na ciana ciakwa handũ he raino baba mũnyinyi ndakwĩra na kanjĩta baba mũnyinyi ndakwĩra ũũ ngĩmũria nĩkĩ wambũire kĩ raino eka kwaga kũhonokia bũrũri ũmenya andũ nĩ magũrũkaga andũ marwarire na hĩndĩ ĩyo Ebola ndĩrĩ roka andũ nĩ makũrwara makĩria mũndũ akirĩtwo akorora ngeraino etegerete kageraino ku songa jikaze finya raino amiugĩrĩria tũhonokerie bũrũri imagine ningĩ ndĩraikara niĩ horerete ũguo ndĩroreire news rĩ tona njamba ĩngĩ nĩ yakuthũka president nĩ anyita kĩande ena Bible ayayayaya ndĩrarigwo atĩ kinya thigari ire they were too late by the way kona maũndũ marĩa mekwo mabũrũri ta ma America president angĩoragĩirwo hau mũndũ ena kahiũ ndangĩtigia ngarora ngarigwo atĩrĩrĩ Ngai ũcio arĩ na Bible ndangĩũraga ona ũcio oraga kwehĩtĩte onayo ũcio ũkĩoragio ehĩtĩte ona Bible agĩtuĩka ũguo I'm telling you nĩ ndakwĩrire ndakorora ũguo tondũ wendetwo maramũita gũkũthiĩ nake warathiĩte nake nginya president agagucio makinyĩte merĩ microphone yake yarĩ thĩ ti kwega mũthee pole mau no monyonaga ngeraga hau no harĩa mũtamenyaga reke tũkĩũria thĩna ithuothe tondũ no angĩona andũ no marangĩrarĩra o mũndũ nĩ Ngai akamũhe thĩna ũrĩa angĩhotana naguo nĩguo nduĩka no nĩre harĩa thitũrirwo nĩ mbaruni
Bado hena baruni. Ni kanisa. Baruni yatorekirie agithie. Itafatha muhoho. Itafatha muhoho wa banana. SK. Mai mabaraka. Acha kana nyu muracambia muthuri. Baruni yaheanirio wekigamba pa. Agithoka. Ajitagira ciono cia dance. Mugubwa ni baruni imepasuka ruti ugae chini. Ona ndegera ari hakuhi kumumba. Ndege cia Jesse. Ici thiurukaga. Akinina muno. Na ne salute yo ya Ni. Tahu hatirathi we. Ona ira kurana kiruhuho. Araje kurira. Nyuaka ni muwi muno na ukirore gutua njui. Munyi utuona raino kiruhuho ndege Baruni anake Kirato migori. Ni no njage goko ringi. Niko jakoni niwe. Tigato wera gati guma ko taru no njuge. Ko tigara kamera nyuma na microphone ciao. Ko tiginya na speak na computer yao. Ko nimekoro kagio makiuma ndo magathira indo. Ni ko ni president Kenya tha ici ingithina ndege iyo yanyu ingikuwa ciana ciakwa. Athiriva. Kaga athiriva. Gethia nacio Ngai ni akomugitira Now let me tell you. Tona ithuĩ no agĩtũgitĩrĩte twĩ muoyo ona atuhinyĩrĩria Ngai amugitĩre akũmũteithia ingĩtwarwo no mũtũri hamwe na ithuĩ tũkwaria maũndũ marĩa makoraga mũndũ noguo. Now I was telling you Yes. thĩinĩ wa kũgayania maũndũ rĩ kũrĩ andũ very evil in their minds they only look for you whether ũndũ ũrĩa mũũru but very few teach andũ arĩa ũndũ ũrĩa mũũru na ũrĩa mwega. Mami witũ ndokacirĩ nĩ abundithirie mũno and I was telling people in church on Sunday kuri andu managa niĩ ta itarĩ mũndũrũme biũ na ngauga nĩma tondũ I'm so ladies ni mdemu yureka uiretu kaingĩ mi ni mdemu tu niona baba na umama mi hata si umama ni mdemu tu tondũ niĩ ndĩ thayũ na ndicogothaga aca andũ kaigua haro ndanjirie ndwanjagia na nĩnjũĩ kwĩhitha na nĩnjũĩ gũkira na nĩngiragĩra andũ ona makanjĩka maũndũ moru mũno makareganĩria maũndũ makwa ngakira ni umama tu kama udemu ũrĩa ndonetio nĩ ndorokasi. But as you come, nikwenda kuhe breaking news. I have decided. Kuma muthenya wanyu na haha sitanyamazia mtu. Cross my line. Tajua hata mimi ni Mkikuyu. Ongea Kizungu na Kinjua. Ongea Kiswahili na kusoma isio mtoto. Tuogo kama tana nao ikarao ni line. Aya. Nimekomenya dari kaga. Ndire mwana asa ati nyakirire arirwe gikira ucio ndacokagia asa ndacogothaga na wa Kirumba ndacogothaga ndakirite ni undu ndakirite ni gutia mami na ndakwaka gwika maundu mangi mami muoyo riu uramurageria ni akuire ukai Jenny agare ni akuire riu torora nako kegoyo horo ari ndiroka urake mundu kira ndirahujia ndĩrera andũ mũhiki no mũmbe Eldoret na nĩ HIV positive na wewe gũkũ wamwonirwo nĩ raini ũkĩmwenda mwendana na mwagĩa nginya mũthenya wa kuonana mũrĩe thigũkũ wathi woya mũkawa harĩa Thika Road Green Spot Mochithi Green Spot woya rumu acoka wetia wine manyata tunyua manyata nĩ kũrĩ wine and spirit nĩgetha waga wine unyue spirit wine mathaa ma wine nĩ yagaga ũkanyua spirit na manyata ũgaikara ũkĩroraga thimũ ũgaikara kandĩka Tracy umefika wapi agakwĩra rĩu rĩ bara ĩyo ndimĩũĩ marĩtwa no ikũrũkĩte sarga aikũrũkĩte akwĩra ndĩ Moro ũgaikara ũkamũria babe still coming Hivi taruga wa Naikuru wa mama anataka kususu tuendelee magasusu ndinyosho wetereirwo onake agasusu eno ndo aguthondeka wira agakuhurira une muhiki ni muhiki urahura riu nake ahura baby usikie vibaya bado nakuja ni basi naenda polepole kuna jam magathinania mwitu tatara murimu uria urareherwo ri ukite mathaa maigana weterire mathaa maigana na muthinjo urara we HIV positive na urera thuri haria ureterera haria Green Spot ikarira una nginya urera arata kwire ka mundu ta Beni Githae ndo ni werigirwo kino kio kwa mukaguo kamanda wa kino kirakaku yene ndahitukira ndi muthuri kera kigia we no guthi gatanga
mwakigire muthuri rikare ku mage hatha inya cio tukuthi gatanga kawe murutwo ore muthuri wa horio we ni horeti igire muone uria kurego tugutiramenya kana rukahana thutha-ini none tugakena guranĩrio twanane nake akorio shiko rĩu akĩhĩtũka girigiri mũtihe mathaa merĩ mũnyone ngĩamũkĩra mwago na riri ũkenini wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩngũkũgeithia Maria mũiyĩra nĩ wega mwathani arĩ nawe na kĩrĩa ũrandehera nĩ kĩrathime kũrĩa kaothe akera ndo mũtura ĩkĩra mũtura hau ũtukũ tũndĩra icio akarora thimũ rĩngĩ akona ndĩkĩrwo ndĩrĩ muru mũrimũ harũrũkĩte tu na hau ũrĩ Bruce Spring ena cabi cia rumu na mũrimũ wewe Bruce Spring wetereire mũrimũ mũkaguo na ciana me mũciĩ rũirũ ũrore gapu ĩyo mũtumia haha mũthuri kilomita 15 away nake mũrehi gĩkuũ ekĩno tarora mĩcamanio ĩyo aumĩte Roreti ũkirita wĩ haha na mũkingo waku wĩkĩno na andũ acio ndĩrahunjĩria ndĩrona people never see what I'm talking about andũ arĩa kai andũ arĩa monaga maũndũ mau rĩ they are not criminals haya agakinya na ngwĩre kaũndũ nĩ andũ arĩa mananyitwo na magathĩnio nĩ HIV they are not prostitutes yes aca ti andũ aganu aca ti kũrũra akĩrĩ tawe ũkacirogeria kamwe mũthĩ tarĩu githĩ ndarĩ rũraya rĩu no tarethi kũkĩũria Ngai ona ng'ombe iria ciarĩ kwa Hesurusu rĩ Esther agĩgũkaĩra matikanino marĩa Yahudi na cikĩhinga rĩ kwĩ ng'ombe hingire thikũ gate kwĩ ng'ombe ũkoria mũracia wĩkũ gĩthima nĩ kĩũmire ikĩra mathabu atĩ ndokire rĩ nĩ mũritũ endiĩ koria Ngai Ayahudi rĩ tũmahonokirie na mahoya ma thikũ ithatũ tu nĩkĩ gĩkĩ ũrandĩhia goro nĩ kababa ngoma nake rĩ agagũtindĩkĩra ndama ũgoka hahama ũkanotha kwa ũyũ na gĩkeno gĩthĩ mĩeri ĩtatũ no anjia kũnjuria wĩ haitho andoka ndĩrakorora mũkororere wĩhoĩ rĩu wĩka atĩa andũ arĩa ega nĩ monaga maguo mau tondũ kwĩ ngoma icio ndĩrabundithagia ũhoro wacio cikaraga citaimĩte ũru ta imagine mũthuri ũyũ ekera thuri aya angĩ ũrĩa kwenda gũthiĩ nĩ athiĩ niĩ ndirauma akorio nĩkĩ ndĩrara thĩinĩ ũmũthĩ ngũrara thĩinĩ ta lipstick ona titeo ta mũbungwa akiugana na ndera mama nĩ nyitirwo na thigari itiroya mĩrĩ wagero ndayo ya thimũ itiroya bodi na gũtuĩka no ndekirio nĩ ocipindi athimũ ake ndĩraingĩra timbia itauma nacio ndĩna ngiri 10 no thigari itiroya mũthigari na ndĩna kethe akũrigithia ciake makũnyitira matiakũrekirie wayo ũcio ndamũgora rĩngĩ mĩrĩ wagero ndathekaga mĩrĩ wa werũ nginya mũtumia mũtiendu angĩthĩ ndwanyitĩtwo na mũthigari agĩkũrekia ũcio ndarĩ na ũru anyitirwo hanini akĩra kanyino kĩ ũyũ ũrĩ mĩrĩrĩ mĩra njohete nginya bingo na rĩu ndarekagia andũ ndero ndarekagia ona kaba ũhoyagĩre nyitagwo nĩ aciake matarĩ na ũru nganyitwo na ngainũka mũhiki mũrimũ ĩkĩ no mũrimũ hĩndĩ ũrorete haha Westland na nĩ ũrauga ngorarwo thĩinĩ kaba ngoka ndĩ gĩcunjĩ kĩmwe ũkĩra ngĩtemengwo nĩ anake ũkenaire ma ndoke ndio mwega mani madamu agoka muthaka mweru makai smile ya Tracy akinya kĩogwo nginya rĩu handa ndaroka tena mafulumba nyaroka na mafulutu nginya mbanya nĩ atiga mbanya ena mafulutu na masiaka na ithuĩ arũme tũmenyaga atĩ ndimenya manyũmũ iko jametwo mafulutu nĩ kĩmatũiki Ngai mũndũrũme agakinya kana mũthuri atwarithĩtie ngari ũguo nemena mũtumia akwa na nginya atwaranĩte nginyeragwo nĩ mũka nĩũkũnjũragithia nawe kũhũrithia ciana na ngari ũkĩrora maitho mau ũroraga tarĩ sister ũrĩa tũrareheirwo parish kwĩna sister mwerũ parish sister arareheirwo parish ta imagine kiwa atĩ nĩ sister wa parish ya Gathoreki atĩ nĩwe kuonete arigo kayamenyire rũirũ imagine ona nĩ kũrĩ wona sister wa Gathoreki gũtembea bara gũkũ we ũrona ũyũ ũronera kwaya tendo imono churue ni ndona ndĩ mũtungĩti wĩka ndona sister tiga thibitari magĩtembea gũkũ bara nĩ hinya ona nduka ndie mathiaga ri
ana muthuri kuita mukaha guciro ni mafuro ucio ni citoro atora heire no mweru kana na changes shaparish mama akakihorera mathiite kona nigia kinyamburi nginya geko okoko thithia gicicio gwene ta hena higa okori ore gwene ta muhiki ucio akuite higa uria hana na thita kwa mahiga I was telling people muikia kahetoka Westland agakinya haria kahembe muthuri wahorire ko akĩtereirwo hau ndakĩheo nginya pini mũndũ agakinya ndĩona matigaine manjage gwethana na thimũ njĩkĩrĩte red ndĩkĩrĩte red agagĩũka gakinyaga kona-inĩ nacio mokaga marĩ arũ mokaga me ta ndereba cia safari rally wetiga ũndigadiga ka maũndũ-inĩ mangĩ-rĩ na nĩ biũ moko-inĩ makwa ndũngĩona ũru tondũ ndũngĩthakwo na niĩ ndĩho ndũngĩthakwo nawe ndĩho ona tiga ũguo na thaa ici ndiakũra na thaa icio na show-inĩ ĩyo kana thutha ũnjigwo mũndũ agũkĩrĩire niĩ afa niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrongithia kĩreru rĩngĩ apa niĩ ndĩ ndaciara nĩ ndaingĩra mataneti ndigũciarithĩrio gũkũ rĩera-inĩ ici mtoto mbura nyenda ũhiki tumaha Greensboro safari park I mean safari rally ukanjĩta tũthiĩ wone ũrugarĩ na kesho mokaga naguo moka nginya marenda kwamba kuonia Kenyans mũtũndũ mũhana no arĩa mehumbaga na nĩ anake makona ikwaja mũthenya wa mbere ona mararaga na Ivasa makona nĩ mafriend ũguo anake arĩa ndĩronire makĩingĩra mũbira Manchester City nĩronire yani imagine muthuri tani na ndagĩtarĩ Apollo haha Gathemba na thuri yake Elibo koja Elibo ũguo ũrona igana mwathani maitho make nĩ muonaga kũnene mũno Elibo eyes can see a good wife ndauga nĩ arĩ mũtumia ahikĩtie nĩ gĩthũngũ itarĩ kĩega mũndũ kuga na gĩthũngũ nĩ arĩ mũtumia ahikĩtie mũndũ ũgorete it can see a good wife of itself yes tamenya manyamo mau moka ũguo mafurubanya mau vibe mau mũndũ rũmenda koragwo na watho rĩngĩ wa judgment mwangai no Ngai amũteithirie recho njĩrire atĩrĩrĩ tondũ mũĩck temaikarĩte thĩ mwana mũtungatĩri ũmwe akĩarĩria andũ marĩ gĩthomo-inĩ kĩu atakĩmathomithie topic-inĩ yake akiuga nĩ athire handũ gũtungata akĩona mũhiki ũrĩa ikaire na kĩero kĩrĩa kĩ hau akĩrora akĩigua mwĩrĩ wake wothe nĩ wenda kwaria na mũndũ ũrĩa ona no ake kũmwarĩria na ciugo aria ona gĩko na kĩndũ mũno ũcio akĩririkana mathabu ma gũthira na thĩna ũrĩa ũngĩkorwo hau na ũtungata wake ũrĩa ũngĩthira akĩra mwĩrĩ ũyũ ũramũthumbũra atĩrĩrĩ tondũ mwĩrĩ guo nĩ wĩhanjirie kwĩharĩrĩria nĩanjia kwĩharĩrĩria rĩu nĩ ta penalty ndĩ mambaga kũwomwo ũguo ngorwo ikare harĩa nĩgetha mwĩbange akĩrora kĩka kĩu ekĩra atĩrĩrĩ kĩu ũrenda rĩ we menya ũrĩa ũgũthiĩ akĩra kĩka kĩu we ũrenda ũrĩa rĩ menya ũrĩa ũgũthiĩ etha magũrũ no maya makwa maya hau matigũthiĩ no akorwo nĩ kwenda gũthiĩ we menya ũrĩa ũgũthiĩ no niĩ maya magũrũ makwa matigũkinya hau imagine hotanire mbara ĩyo ũguo ngũhaya arũme arĩa me haha atatũ erĩ mwĩra magũrũ manyu o rĩu twĩ haha rari ũguo ndĩ thĩinĩ wa roho wa show ĩno magũrũ manyu Gathemba na Apollo magũrũ maya kana ingĩ kwa gĩkuũ kana andũ arĩ mũthiro-inĩ kana andũ arĩ ndĩti ya gũkua kana andũ arĩ ndĩti ya gũita thakame kana andũ arĩ gũthiĩ kugua ũndũme wakwa ciana iria njega ciumĩrĩra kũu na mbere no nĩ mũthuri ũguo nĩ kwendera kũredi kwenda ũrimũ rĩ I cannot talk here as a teenager I'm talking things that I have done few ũkĩraga magũrũ ũcio nĩ cio ũguo hana ũguo ũkaririkana hathara ĩrĩa kwamba ũthiaga mũhuko mũtumia wothe mwageithania tiga we wa Kirumba tu niĩ na ndirĩ ndakũhe kĩndũ ona kĩ tiga kanyamũ karĩa ndirĩ gagũkũgũrĩra na ruo rũnene mũno gasika kaka gagwĩkĩra insurance na nĩ kandurĩte nginya thaa ici ona kũraire maguta ma goro ũguo rĩu ndatumũranĩrwo gũthiĩ njiganĩre tondũ ndarigagwo ciacoka ngiri yakwa ngarigwo ndamũheire nĩkĩ no we nĩ ũhete indo nyingĩ mũno atĩ wanaka nginya wabici gwakwa kwa Zebu thukuru ya beauty ya KRS atĩ nĩ wetereire just to bless me andũ tacio nĩ mũndũ endaga ũhoro wao aya angĩ ũmenyagĩrĩre kana ũyũ nĩ conductor oka kũrĩhia ngari kana we mwene ngari warũmĩra hau Tracy ũreheo nyũmba nĩ arĩ kana andũ thereirio nĩ kaũ hena cironge ũigĩrĩirwo kana-inĩ okaumũrĩcoka kwaria na hĩndĩ ĩyo no anjia maruta na twana twa single mothers kana single ladies mwagĩa na mũndũ mwerũ tũraraga the same night ndimenya ngomĩruta wĩra atĩa tondũ rũciinĩ rũkĩhũragĩrwo thimũ ya mwana atĩ ena kũhaicia thakame ena fever tũraragwo ti kwa mbere wa kwendwo the following morning kogeka rwaru mũno ndigago tũrutagio tondũ tũrendanire na nyina hwaĩ-rĩ kenda tũkire ca ngatuĩka ca
Nenda le hata ndwari. Babe tunaenda hosi situ yake 5. Ugacoka muraihu na ndikuraihu ko ni situ me driver. Atwese enda na gari. Ara ukomenyire hwae na aramenya wi gari. Arera ke kuwa ne funda. Ekuire utuko ya mukuaga. Komumenyete pio. Itamenyete pio na ni ndeto cia nyiri cio ndiraria. Muturume no mukuona. Atora Kirumba to Kirumba na tuli ithuĩ hamwe na Gathemba. Mundu takiota kuruma na hano aporo. Cio watu mwitikirie ongera maikoroni haria treat cioke. Turuma na twarire account wago kumari. Turi hona ciugo. Twana twacigo mothe turwaraga ri. Utuko ucio. Nyina arikia kwegagurwo. Mateka kuri tomatiaragia. Moka date ya mbere uguo. Muthina guko keno. Sagana. Ngamwe muthuri ohurukite uguo kene tore tirite. Ohi omoyetwo massage. Komo munyo nginya gutona muthia wa iniuru. Muthia wa iniuru. Na gutuhaha thi haha bini. Okamu uyo we okoro kemenya rucio utari ngirithate. Ucio muna kihana Judas ararora ngikwendia ki. Ararora ngimwendia 50 ri tugiane tukinyanie thate ndio sa. Ngo mathina ne tina aragi amora kaga Jesu. Mora nakia moro ya ki muico. Jesu we murenda mukunjikia ki. Tani ndamete 50 makareka. Ndamete 70 marareka tuthi tuikuruke. Gathuri karongo nginya iniuru. Ini hinde tuthogora. Tunaka gakinyira ate kaga vending. Ni hinde akamenya nyina nau nekaga magego. Sister ya gukuru kwa gwikirwo. Mburi yao ni yahuna. Ngui yao ni rarumire kana neighbor. Nyina ithe ni aranyitirwo. Kwao ni sister yake ere akuire. Aga murio wake na cancer. Ugatarirwo watara indo iria wetira ni kiroko. Ukona kabangi turori gotini. Ni yako blue. Kagidira kopi udorada kotu kocio na menoka na tukumari cia ngo ya gifete kai na ba bro ikirida to darugara gari sinene farai muthenya tawa sande kiroko cimete na thagana abio cia thema kwa mahano kinya gwe ko kegata kaigwa kare tho ikoigu Nora kerekete mwere na muhuko. Arigwa ukinya muciambia arugithie matumbi mere na house girl ndio yekwa mama ndarikwa coke kare aikire mpesa oriethie agora garuthi makori aro akori ne ko ure ne monaga mukaora witu monaga munene wa muthuri akori haro kono class ne mona jekerira TV akori oko ni rumora kwa kire TV ndiroria riri TV ndiragorira mora pakeira ngari akokora gorire TV ni ngiri mirongo na ri TV ndiraguraga akori TV ne rumu hai rumu yake na irio morarira irio cangirigana ngirithate na johi kai turarigana morari we na madam umwe arari yake ucio ararire dark kegei ciogira ria ciengei Daki manga ina niguo yigoro no ukagwa kwa ngirigire no ne ndonyi daki ya ngirinya na magete mutano nginya ngirida tarari ile kiegei harabu nitira taraba konywa exo ne hotora joke ukimenyithio ni Needs Technical College kuri arutwo one of the best muthindiri na inege ni muthindingenda gukuma Dr. Kaswiti umuthi network ndirora is such a good day drama kione biro tuna Dr. Kaswiti na ngofia ria ito ni onirwo riu twisawa ngofia ne nyonire hari ndukimurenda kwendia kindu hatiri undu ngitika riu ndiraigwa kajetiragi ndirenda unyambatie na no wega mwike muno Gathemba ri unyanirire ruwa rwe gwakwa urwanire ha rugurwo ngione gia kuria tondu niturathinjite mburi na thuri hau ya mandarakai na matina ku arwa na tone ciendagio ri rwanirire haha rwa mburi roa na ti Mike roa ni urenda rwa mburi ruo githondeka kiondo musifi kana wareti ndũgethe rĩngĩ mũthikabu mũnene nĩ marathinjĩte ng'ondu na mena rũa mũciĩ tũna maina rĩ muru mena maina warĩ mũno mararuta wega marahota nginya kweheria nyama iria cinyitagĩrĩra na maũra kĩgera yes nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩkinyie priesthood gĩthima wĩkinyie gĩthima TV wakinya uja kana ũthiĩ Topaz
no go the jiro ni arutwo. Thank you. You know you are great men. Thank you. You also a very great human being. I really love when I come here. Yes. So tiko tukihotaka ona kuis out my difficulties. Na ko pour out your stress. Imagine. Ukiriganirwo uma na stress. No menyeri mwiritu wako wa kanitha miaka iyo yothe. Aikarite kinya kwa nyumba hinda taria miaka 3. Wow. Ngamwikira hiki. Wow. Ndimuhithanitie. Akatindika kanitha more than 12 years. Yes. Luko imagine tedera mutigire moshari ira kindu kino kirekira kadindika katobe tugithome hanini tugitheme na njoki gatho kuri bishop mwitu bishop Mwangi wa Njiro Zakayo right mugathikana muthenya wa Tuesday ako sawa atasema siku bishop najua hiyo kazi ni yake sasa atasema tutafanya hiyo ibada nitakwambia tu haina shida na ithuĩ twĩ haha asante na nĩ wetereirwo mũno ndarikana ngĩkũririkanage nĩ ũrathi thabarĩ nĩgetha ndũgakorwo na ma stress tondũ nĩ njũĩ makũguthũkĩra ũrĩa ũtakoragwo wĩ top wega na wathiĩ UK tondũ nĩ ngugĩte ndikũmacambia me mĩtambo-inĩ andũ aitũ Ngai nĩ aramaheire indo mũno kai kũu mena indo gũtonga kwagĩra riri acikwo cio raigua ngiuga na Juma nĩ njũĩ nĩ ũmoĩ matakaya marĩa manene Juma nĩ ũmwe no he kanya mũkarama cema ni mararua mũno ukatiga wa makũra gataimono kau gachema kau na nĩ hĩndĩ maragia indo let me invite them na tondũ wĩ Magesha rĩ ũgandiru na Magesha macio I invite them kwĩrorera service ithatũ njĩkĩte title yacio ĩrĩ enemy in the garden right na nini hujeti matuko maingĩ na Ngai akahũthĩra but this time I don't know what was happening na nginya kwa Kate nĩgetha kwĩra Sunday Ngai ahũthĩrire na premonitions of death kũigua tu ndaigua kwĩra hoto ũcio and I spoke a lot ona rĩciũragia hwainĩ what was all this about andũ mangĩrũmĩrĩra kĩu ndĩroiga rĩ nĩ mekũmenya thĩna ũtũkoragĩra enemy in the garden nikuga atiriri karoho ko ni twaga kumithia thini wa ritwa ria Jesu niguo message yo arauga ri ihujitwe season ithano riu itina getio part 1 part 2 part 3 Ngai andeithirie atiriri mugunda wa Edeni ri wari preserved right no kagitro hari uru wothe mugunda ucio gutiare nyamu mugunda ucio wari matunda no tu animals niguo nyamu ciakirwo na kuu mbere ona mugunda utari ho ciari na kuu nja mugunda but unfortunately nyamu itagire gukorwo mugunda ikiingira nyoka when the animal the enemy entered in the garden that's the end of it. How do we deal with the no imagine ko muthaka we mwene we Ngai ro kugitagira nyoka ndikana kwirorere ni ndarega uguo heroreire kwa Adamu ikiona hawa na matunda ikirora ija ya mugunda ikiingira mugunda ikathukie uguo niguo ndirahunjiria niguo ndirahunjio na riu nikio ndiroga nginya we woka kameme guku niku wandikitwo ugathukia kameme wanoga niko thigithima kana thiku ngi we no akirumba wa mwenda ri ndugaturagire muhiki ndugaturagire andire ndakoragirwo nyina nyamu ino ingiraga ndikarigire karitu kaka kaitu rumena gaka ndu atunyama tutu tukena tuo ri koragirwo nyama ciako kararite kwao muhunjia aroragirwo kanitha-inĩ na ikuru niki an enemy in the garden that enemy ĩngĩnyita andũ aitũ Ngai arathimĩte piũ magatonga gukira acio ene kuu ni twamarengera nyamu yo ĩngĩmaingĩra left matige gucambani na matigarwe maũndũ macio mangĩ mothe mega ona wewe gũguo ũgatona kwĩ ndĩrathiĩ na nĩmerĩtwo hau kabere atĩ nĩguo kũgĩa na kĩbindi kĩa Juni gĩakwa gũkorwo UK nĩ ũndũ arĩa ngũthi gwĩka na ndathi kuona nau tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno matonyirwo nĩ ngoma tondũ tũrehunjirio atĩrĩ nĩ bishop witũ bishop atĩ nyamũ ino angĩrire mũgũnda rĩ tũtirĩtwo Stacy tondũ kwĩ nyoka nene na kanini no nyoka nene nĩ onagwo nĩ andũ othe no tũtũ tũnini tũtũingĩrĩte nĩ tũuga left ona mũtimenyaga tũgĩũka tu twĩ thĩinĩ twĩna ithuĩ nĩ tũ left no menye ngwĩre kaũndũ kana rĩu mũno tũcoka harĩa tuma tondũ cio mũthĩ yagĩrire mũno twĩ bypass ke ngwĩre kaũndũ nyamũ ĩno rĩrĩa ingĩrire kwa Adamu mũgũnda rĩ yatumire Hawa aciarage na ruo gũtiarĩ ruo mbere na kĩroto egũtũra arũmĩrĩire mũndũrũme na ndũ amerirĩria make ũguo nĩguo gũkoragwo atumia megũtũrũmĩrĩra mũgũtũhanga
mugutuhana mwete kana mutiende mwite kana tumire ndoreti muikitetwo ni ngai nyamurire mugutura muri mundurume uyu tamenya gicoka kinyita mundurume kibona nawe gutura thithinaga niguo ri nginya gacoka tirini na kenyoka kirwa nawe nduri maguru kuma riu urithiaga nanda ukiritikite tawicirie ciugo cia nyamu kuingira mugunda yare hathara cigana imagine utiari nguo yes utari thina wa njaga utari gukinya magego utiari kwenjwo utire panty utiari rumena utiari bra utire panty sweat utiari rumena utiari ngari utiari uriri utiari riko utiari kahiu utiari bia kwari thayo tu no nyamu yaingira in the garden igithararia ona meci itu iroragwo ni uguo mutumia karehe kana muthuri akarehe we have to chase this animal kugo na ndwara ndanire ni maikare mari endwega tweterera positively toka kunyitana ni tukene bara cianyu ucini cianoka gina ndathi ya tene tondu ahunjia kanitha uyu kana uyu uhunjio ni erira cirikaya matigathi kou na turacemania na mundu supermarket moro akaja tukwendete muno jai no kuurire tutingiingira koguo dina henania varia mundu marakerete ginya America ginya ku mundu marakihimbiria ginya ku hei mukawa-ini no githomo geku tutingiukire kanitha so tutiguanaga that is it nimeona hiyo na ithe ndikwira kaingi ni ndire mwana ni ndakurite mbere ya guciarwo I was there ni twaregana na nyamu iyo ni gutukura na muno ikure na ithire thiini wa mugikuyu mugikuyu ndakanine mugikuyu uri ongi ndamerire tiriri andu yes tiga gwitigagira riu ni kwaniko te uhorwo mbica ona bibi top uhorwo mbica we njaga twekirirwo igutonogia na ruo muno tondu ngicoka ringi ni tukuga mwagicokio njage no turakionete aye kira njaga ingi tugukinya tutonogio ni njaga ici nginya twitagia andu a njaga tweteria ng'ania twekirie President Trump tuikirie yirire yari akunywa igirandi tuingirite hau riu tuririaga njaga tucimenyere horo cio thire na ndukamakione maundu maya kwenda kura ndirathi gutinda gigio ni andu ni ukere kuhura bica njega thino tondu ni magurukire bica ya pio yama yes no ya thibitari ya thibitari huriro bica ku mekuhora hari okugite akoro tu guhora kwa kibandi marengagira wa uko ngene ngoma ihuraga ibandi no erenga kwega ya thibitari kwa bica cia kunjaga twaregana na ndaimono yo gairo tuteithia no tuma na muhiki ukumite ndore tuginyita ndoreti na no na ndine ndagika nini ndura tugwika mundu wa mohoro ri nyagire gutikithagio maundu maya riria ndiko mohoro mawingi kiheana mahenete ni ndihito halwete kasiga magutu thumbura ndani ndukoka gukutikuo wamurutira mukana akor tugo ngende tumagana kiakwa magaikara na kihari yathi nende anake mandoraga ikukwira atiriri muhiki wake kinya haria Bruce Spring ri ni mageithania no kana vibe na aria ngoko muthuri uyu akena amwitiria ndibei wine na spirit na manyata aboratina ari kiari ni gwakinya githaa riu kio kuya itho maria mbere riu rithomagwo ni atumia muhiki uria no guthoma riria tuge mundu ugucereirwo no cio tugiga Gathemba aca muigai atocambia muigai ni muigai tocambia muigai ya ni watugucambia riu no kanya kacenjetie ritwa kana twatea muigai kamata tuanjoroge macora ndirakwira nona ngari yako ona agetagwo tuletwo handu thigũkũ kwa muthuri ngari yake acoka na ribathi ikururite thi bonnet ya bumper ya thutha kimurire kikiha muthuri gukunura ni matawa riu ni ucio mundu mani kindu eciro ona riu ndaratuigua matawa iguru kundu aroha acoke thukumi uguo wothe acoke athi Bruce Spring eterere murimu umero ndoreti akiuragio kinyeta ngai arohoria thimu icio kanagia mundu kanjuragira muigai-ini no ndimumene muno muthuri tumite nake haraya na no mwanake mwega riu ri time njini aikarite hau ithoma ria mbere thomwe athomete ndiri ni ritwa ririku riu rikuo sweetheart kanothe tuge baby muigai tuguthoma ibuku-ini ria baby muigai emwe baby muigai emwe tuthii hamwe namba cia magoro-ini ni Bruce Spring ithoma nginya atiri na ngura mekanitha hau aria marero makiria andu ni Sofinga enda Sofinga kania na kiacio baratorora Sofinga ithaenere ukubanga miumire ya mutungatiri uyu ukire muigai ithano sitini na mwira uria nguonete ukiina uria ndoragio niwe ni ndanaririo ni ngai
hau no akinyagirwo nginya roho gaikũrũka kamũra ona maũndũ matakũrĩtio tĩ ona nĩ ndĩkana na kendete nyĩmbo ciaku mũno kainaga nginya andũ mecirĩge nĩ gaku tondũ kainaga tawe nĩ mũhiki ũyũ nĩ kĩrĩ maitho marathoma rĩu akĩrĩ hĩndĩ mũigagia aigĩrio gĩthomo-inĩ kĩitho marĩa mbere kĩcio kwa mũndũ mũtarĩ muona nĩ arĩ kana kakwendete na kainaga tawe kahingũria maitho ũguo rĩu tondũ kwanja mũigagia kona macicio rĩu arathi na ta matano amakehemo arekĩra ũtukũ manene athuri nĩ manjia kuona mũigai itagĩrĩirwo mũhiki ũrĩa gathi ladies ayo othe matikwo marorete mũthiĩre magatimũkia arakinyota ngĩrĩ ti ngĩrĩ ĩtagwo atĩa nyamũ ĩgathagĩrĩrio tausi he nyamũ ĩho ĩtagwo ĩhana chita ĩtagwo atĩa nginya na raco yakinyota nginya na raco ehũgũrũ guo kuka ngai ũcio angĩthe makauga nona ũrĩa naga wa ngai nginya nĩ ta aragarũrwo nĩ androids ũrĩa no android kai kwani kai tũrathiĩ atĩa agĩcoka kuga ngai tamenya ũyũ nĩ mĩte 3CCD ũyũ nĩ 4K akaigĩrĩra kĩero hau andũ othe makarora ũrĩa me hau karaikũ rako kena ngita harĩa mbere gakona mũrigo ũkire wa mũigai haha ngu harĩa kinyĩte nako karaikũ na ngita yako gakauga kĩero ta gĩkĩ mwakĩonire kũ ngai-inĩ mwega inyondo ta icio mwacionire karaikũ ĩndo nĩ mathaa marathi na mbere mwĩrĩ wamenya ũrararaku ithoma rĩake nĩ rĩkinyire ndakĩrĩkia rĩu kwamba kũinwo gaikaranga rĩu rĩa kerĩ nĩgetha nake mũigai arie nĩwe ũrathoma rĩu rĩngĩ handũ-inĩ handũ gwĩno nĩ ngũthoma tuge mũhiki ĩtagwo Cerini 10 ĩrauga atĩ atĩ nĩ ndamuonire ngĩaga megutha rwĩmbo-inĩ to nĩ Bishop JJ atĩ ngĩaga megutha na rĩrĩa nguonire niĩ ndiganĩirwo nginya ndĩ wa ũndũ ndaciarĩtwo kũ ndirĩ birth certificate death certificate yakwa nĩ yorire nginya ndethi nĩ yorire ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩrauga nowe ithoma rĩa gatatũ nĩ wega wa Mwathani oroikara na inyuĩ nĩgetha tungatĩri moime aya magakũra mũigai mathaa-inĩ rũrũ rũcinĩ ndaremenya kũinũka kũ indo iria hũthĩrĩte hau rĩ aroria TV ya Bruce Springsteen aragũrire mbirũ ũyũ ndaramũririkana rĩ ndaramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere makageithania akainũka na Stacy kwa mathaa manana thutha mĩeri 3 rĩ bara so when I was teaching this I'm telling people nikinya maundu mangĩtũrũgamie na mĩgambo itũ mũrimũ wa kuma Mombatha nginya haha ũkũrage nĩtwaũrega mũrimũ wa kuma Rũraya ũke haha ũtũrage tũtingĩhĩtĩkĩrio tũraregana nginya na Ebola tũtingĩhĩtĩkĩria ngoma ingĩ nĩtwaregana nayo ũguo na relationship akon kũnyenda ũnyendete you should not come to kill finish me may God stop that mission niĩ nĩndarũgamirie mũirĩtu ũmwe rũcinĩ ngwĩrĩte kaingĩ ndakinyaga wabici yakwa rĩa mbere harĩa ndekaga famu ya counseling before then mutumia okire thina cia rũcinĩ I cannot tell you who she was and from where nĩ ũndũ wa protection training ĩrĩa ndutĩtwo mũirĩtu cenjerie ndoka tondũ nĩwaugire redio-inĩ na ndaugĩte gũkũ ndarĩ kameme by the way atĩ ndaugĩte mũndũ enda kwĩyũraga ndakaneyũrage atanjĩrĩte na nĩ njugagwo kaingĩ kuma nĩ ũrenda kwĩyũraga ona tungatĩri ta acio aitũ mararakarire ũmwe ararakarire andũ maramwĩka ũndũ ũrĩa aranoga ngoro yake magagĩtuĩka nĩ kwĩyũraga I'm sorry for that na nauga nĩ maratuĩka tondũ I'm not a doctor but can you imagine ndarire mũndũ ndagakinya hau atanjĩrĩte mũndũ ũcio kĩra kĩnjĩra ndoka gũkwĩra rũcinĩ rũrũ ndathiĩ kũraga mũndũ ngĩmũria nakĩ akĩnjĩra ndĩ HIV positive na ndĩ mũthigari no ma transfer thiũrũrũkĩtio nĩ OCPD kũraragio nginya nja tondũ nĩ ndaregire gũkoma nake na rĩu nĩ nginyĩte handũ transfer ĩrĩa arandindĩka nĩ ya kũndũ na marima kũndũ itakona nginya mwana wakwa ngĩmũria weciria atĩa ndĩrathiĩ ũmũthĩ tondũ endaga tũrare nake ararare naguo na aumĩte kũndũ kire gũthiĩ na mbathi kuma gũthiĩ Mombatha ndege na ithaa mbathi nĩ 8 kinyamo kiu kiki gikurutuki nakio ta imagine nikirokire nyeru twina gikurutuki ta imagine kinyamo kiu ri kiumete na munyamo ucio Mombatha gikurutuki kiu ngai ndakihoreri na gũkũna Sarethi gĩtihorero na kũna ningo ona mwana waku ndakorore muciĩ narĩ wĩtwo ngai ndatũteithie and arĩa arwaru ri na maũndũ mamakorire o ta mau ona matonyirio ũndũ-inĩ gũtirĩ mũndũ rweta mũrimũ ũka aca gũtirĩ mũndũ atĩ kancoka no ũndũ okire na maũndũ mangĩ nĩ very spiritual mangĩ nĩ very spiritual ũrĩa matakaga na makinyaga he mũndũ nĩkĩo ngahunjia ngauga atĩrĩrĩ we must understand these dynamics
politics na twari positively ati kwi maundu matari maitu metoko makugwatanio thikiriria haha mundu kwaria thini wa thimo athaburi ugire atiriri ati Jehova aragutongoragia na agutharage kuma giterengeni kia mutegi acoka uga ati Jehova niwe gikiro kwa keirige ati na ndio uru ikiona akoko murimu ura thirikaga muthenya unito cio nuriku murimu wa gukorora uyu wakukisana covid amata atira murimu uria wakugomania miaraho cyo mukingo ogomanagira ndu miaraho meikeno ine it is the Bible murimu wakugomanira ndu miaraho no rio thiririkaga muthenya these diseases are contagious diseases contagious situations iria ndu matendeka kumenya atiriri kandu nigetha murimu ume kwao ri uke gwaku ri wokite atia nigetha covid yume kwenyamu ri yokire ko mundu yokire atia to turego mukingo warehirwo ni nogo cia kongo ri nikiciekaga na atumia kwa kinyite relationship igathondeko as we are doing now wakafarisi turatengana president tumetenga nyingi na turatenga nyitithanie matura na mabururi ni tukubatana tugitenga icire toge gutenga cia murimu ati murimu ukauma ukoraga Gathemba kaire tutakauga itukakuire kimurimu kiu gya kukagoithio rimwe keumireko connection ino ni spiritual head imono iri itwaraga na ile sikiraga andu reke ngurie muhiretu ri akiuma kwa mucina niyo yathie thukuru kuhingura thukuru tamu ino ri agigakua kibiriti ri aigetha magutari magikavaga magwatia piro ri magwatie matanda manine ari angiri na marogire jama hingeri urecira gwathie tete spiritually these are the issues I'm teaching. Nigatha fari kajire doreti mwana ya bereirie doreti onake murimu wake wa kuguruka akuragana agucina thukuru atoire naguo honestly wanu ari omwire uraukaga kimachuaga tondu hifu kurikaga atiriri thini of kure Judas yugaga atiriri ati meririria ri kana oru ri uhanaga ihu na wewe na ihu agikara na rio biblia tarire kama no ihu ati no ikara ri rigaciara na riciara giku ugo kana kugeta ogikuo katiciara kama muthenya gasi katikwa muthenya gasi kara na muhirani ihu ayita kama no hari muhirani ihu according to the book of Jude ati harani na ihu rihurira kwitwo ni mundurume iraitagwo mbegu the seed carrier yarehera muthoni agia ihu ugo ne magia patina uria ngorire nguku ne guthinjagwo ni tonire haingirire kirai gia wikia maguto tuikirire kabate gaga gutema magiko na kange gatheru hakunyitirwo hena kahiu heriko he mwaki iruga ria nguku mwe ri involved most 15 ko Tracy athikagirio ndimwiraga toni muiri turathia githukaga ri ati ndimuhete wira wa kwandika maundu ma ndaragia tutho kuigua ni iguaga muno mwega no ndamwiraga ndike tu akandika maundu ma tono tuthondeke ibuku nake na akandirikana muthenya omwe she can be a good producer very good producer riu handira ugatiriri indo icio tutarire ciothe Tracy no atariri tuona nguku ya involve ndoigana muthoni hau murie hau kahiu kao ndo ya giko ya thaburia theru gitunguru mwaki nyanya mai muiko cube nyanya no ni nyarani na giciko kwa ngiaria handu matikonaga tani mundu mukiguuraria njikite mathabu mau utuko inyo mutina mukiuga to wira tukoragwo wira nginya thaa icio ndaire wira ngiciria ta imagine Saturday ni kuhunja ndahunjagia shamata kuma mathaa matano njira-ini utuko ndaki twaririe biu thaa mugwanja ndo ndakinye muci rucini ndoke kanitha njike mitha yakwa mura ciana njoke nyingire kihunjio njarie cia kanitha tone ndirathindiga mawira rucini ndorandeka huruke ni ndokeire haha na nigunogete njoke mundu aheke heo gake njikirie kindu mugeni mehothingo kite kuoya mwatire to hingura WhatsApp mto hayagira kuri turi arwaru tugithindia kemo igithia ii togero I need to be blessed. I'm the speaker here. Milioni cia andu andu ria hunjirie ni hunjirie meo ya makiri ma milioni 12 jaya Kenya na mucie na ja na goko ni hutete kwa Kalenjini kwa Jaruo kwa Waria nginya ngaheo maritwa ta imagine ginya kwa mathai getore na mpaso imagine ginya Uganda son of Museveni nimehubiri korodo cio muthenya mono makira mauge muthuri uyu ri nitumwikiria mundu ndore emwe andu milioni 10 nigira magikiria ndore emwe ndakwira wega ma mwiri no gucoka tiri no mwiri we nana haha muge akona thina munene muno tondu ndiraradi twaga handu egathirukira iguru chopa ngakwira ni tugukite no twana tutikwenda guthinania na itaraia ni kuhorera njarie ndio haha kwalete mera ho haumanya Kenyatta market but look at what kills ati ni ndona muthoni gwetha murimu wa meciria ngumuigirira oiga ni ndarega mental illness Dr. Paul ako hapa uni muthiolojia ni psycholojia ni mundu medicine na ni muhubiri no atwirerie ni yake mental illness tulukana Dr. Karachu Dr. Kachunje wa KU ni ukuigura kwa hana ororia mundu nikigwathire agakwira he kindu
yokira gigiciko kiruge ngũkũ ĩno yokira githaburia kana nikio andiriani uranyitete kahiu ngũkũ ĩno can you imagine this is what is called killing. Yes. And what we can do yes. is to stop it. Right. Na to understand wega. Yes. Ndugetikire kindu gigutindikiriria muthiro. Ati kana kau gokirire. Gakiona gakio kibiriti gĩtikĩakĩne andũ atatũ arĩ ũrĩa wagĩkire ũũ na makuĩte muoyo kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ ũtũũro wake rĩ ũyũ wekire ũguo nake akakuohwo rĩ tondũ hihi me underage rĩ egũtũũra atĩa mũtwe wake nĩ ũkarekia katangĩguguo ndĩrarĩria maigua mũirĩtu ũyũ athiĩ akonere kũhe OCPD mũrimũ nĩ twaririe nake na ndathire na twarire nake thutha nginya mĩaka ĩtano rĩtwa na kĩnjĩra nĩ teithirwo nĩ Ngai nĩ abakamire I mean nyamũ ici ciĩtagwo CD4 system nĩ ciatuĩkire njega ndagĩthera ndangĩhota kũ-infect mũndũ now and I stopped it to happen. I did it. Yes. I did it. Right. No tondu aria mekutha ici matũĩ life rĩ na monaga mũndũ busy nĩ life nekaga ciama tondu ya life rĩ ithuĩ tutiakoragwo dead. Ithuĩ twarĩ dead. Tondu marĩa twarĩ namo tutirĩ kĩndũ tũngĩatangathĩire no KBC tu no ngĩugire ũrĩa tũreka no ngĩugire marĩa andũaga no ngĩũka kũrehe haha twamuhonia mũkingo kana wamuhonia cancer no merĩte ndingĩrwara niĩ we nĩ handũ harĩ twatira andũ niĩ ndingĩrwara mũkingo. Nobody is immune. No is immune. Yes. Ona we mwene rũmenyaga ũguo no anybody. Anybody. No one is immune. No one is immune to a disease or death. Yes. Ona suicide. Yeah. You are not immune. Right. Mental illness we are not immune. Oh yes. Nĩ kaba mũndũ arorage ũcio ũngĩ ũkaigua mũtungatĩri wa mũhunjia atĩ magũrũ makwa hau matigũthiĩ kiugo kĩrĩa njĩrĩria thikĩrĩria ĩra magũrũ makwa niĩ ndũkandware hau ndũkandware gwĩ conmen ndũkandware kwĩ mũndũ kwandĩka wĩra gwakwa gathũkĩrie we nĩ njũĩ tũbacara twakwĩkaga ũkiga gĩcaruni wandĩke tirisi na arĩa angĩ wĩra ũraya rũu ũrarĩ na kũrĩ kũngĩ ũthiaga ũratua andũ akuega ũkauga tirisi karĩa ndĩrete nĩko ndigĩte wĩra-inĩ ta imagine ũguo ũracukire ira ũgĩthiĩ wĩra-inĩ gwaku gũtirĩ nĩkendirie endete indo ciothe na gathama na kahingũre kĩhau next na gathama nginya na mũthuri na gathama na kila kitu mũndũ ũcio nĩkĩo ũngĩmũrathima nakĩo gwaku atha nginya mũthuri athi nginya na kababa athi nginya na kababa andũ taya maumaga kũ atĩ niĩ ngwĩra na ndigũkwĩra nĩkũ nĩ ndutĩte wĩra redio-inĩ ngathi Amerika ngorio nĩ mũnene atĩrĩrĩ show tũhinge nginya kana he mũndũ ũngĩtũhe ngĩheana ũrĩa ndaheanire athiĩ ndiacokire wĩra athire kĩamba akĩndambũrũkia ũguo kũu ahuhaga nginya ũguo ndiacokire ndakakũria thĩ tũracoka show rĩu nĩ tũrĩkwĩra we tũrĩkwĩra ĩkĩũria ũcio ngĩmũria kaĩ gwathire atĩa niĩ ndiaragia nao na gĩtiga kwĩra thimũ yakwa nake I wonder rĩu Kinyambe cokerie Wahinyũ ngandũ thone aranyitĩrĩire wega Wahinyũ Ngai nĩ mwega na ndakora atarĩ kuo thank you Wahinyũ anyitĩrĩra that's good ndanahuha Ngai akũrathime Wahinyũ witũ ũkĩrĩ mũndũ ũngĩũka ta ndereba icio cia safari rally ciũke na maũndũ macio okay kesho ĩmwe haha agũrũkie manager wĩra wambe ũrũgame na matirĩ ciake ithire hau ana mũthuri mũkũrũ aciarwo mũthĩ ũtukũ aciare kamwe gũciara rĩngĩ gũtirĩ matumbĩ no makorwo kuo no ũguo karĩ ũgeka ũguo rĩngĩ nĩ mwaka wa 334 that 22 tabu ndereba mu yaririo rĩmwe ĩngĩabangire crusade ĩngĩaririe na mũtwe tone yaririe rĩmwe ya mwĩrire tũkangũtha rĩngĩ akũthĩra kĩ ĩngĩugire rĩu nĩraria thondekera crusade inyĩrĩ ĩgoka ĩgeka na mũtwe kwari yarĩ ya view mũnjĩrĩre to one view ĩyo nĩ view 1 ukire fude ngĩũka haha gũthũkĩria wĩra no ĩgambaga rĩmwe ukire mũndũ gũthũkia priesthood to nĩ ahunjia mũno no ruruma agambe tu rĩmwe na andũ acio nĩ oru mũno they destroys people ũtware thukuru terĩa tũrahingũrire nawe haha mwana akĩrutaga wĩra agĩthomaga you go destroy ũkore topazi madamu harĩa arathera indo na harĩa anyonagĩra gĩa kũrĩa ũrenda ĩwegwe wandĩkwo can you imagine nyonete mũndũ na ngari ya thukuru itũ ngahũrĩrwo thimũ nĩ andũ arĩ mũru atĩ ĩ kũndũ rumu kĩnyũmba na ithuĩ twetete ngari gũkũ na nĩ ndute kanyamũ karĩa thikũ icio mwarimũ na ndereba ndarĩoneka mũru tondũ kwarĩ mũhiki ĩingĩrĩtio haha mĩcuri ĩkoragwo yaitĩkĩrwo maĩ ma nguo yagĩrĩirwo nĩ DCI kĩrigwo atĩrĩ mwanake wandĩkwo ũnjethere 10,000 ngirigĩrĩirwo nĩ ngari igĩrĩire he arimũ igĩrĩire he irathi na ithuĩ tuone kĩndũ mawatua ũnine ngari na mũthenya moko mũhikima ũmũcerere na ngari nyandĩke to pass driving school na wĩkwa mũhiki thikũ 5 na ngari nyandĩke tuo ĩraitĩkĩrwo nĩ maĩ ma mithi nĩ mamithire anatumia othe marakĩmenya mũhiki wĩna mũndũ wĩna ngari ya thukuru na no nĩimba metanire twanjia kwanĩrĩra I think ndwarĩ gũkũ anga warĩ okuo acanga ndwarĩ kuo
Ti muiritu waniriire ngari o muno gitukana DCI Magethi. Twahera tumuhe namba yake ri tukihana namba ya dereva mucio instructor tumenye eko tukirwa Migori mere akimetha akiona namba Migori ani athira ona DCI ndamenetikana ina daimono teo oyo nake akoyo ngari ya thukuru akarora njira ya Karau akahituka arorete ndunduri thina thaa 11:30 ngari ikaroro nginya mugunda twitagirwo ngari wa mero karigo kana ya kwihana kibati ni muhikie kuinukitie a drop muhikie gucoka kana getha tanamenywo ni manager ni aguthiete ngari igathire hau na kingira ngari itwikaria muico ndiro gwacwe ithe kahuno and tasiori they just come as killers. May God stop them. Atika ndugothe kwambiriria mwiritu wa wira ri ukiandikwo wira gwakwa thugumage tore twirigite kuona CCTV athugumagira kababa akarugira mwana wa mundu mucagana na mathugumo akarugira muthuru aku na mathugumo. Why do we have them? We have to stop them. We have to. I'm not talking this to hate the sick or the bad or even the evil on arogi, but they should know where their life is. Murogi dagiro gutura murogi should die. Unoroga kana kanua unoroga kana ithito all the same ona na ngoro murogi should not live. Either change tike gukasi no tike maundu mau no rore uria wagiro gwika ciana iria turarera na ici andu acio gitio tondu no igwe tothomera hatia ni Dr. Paulo tondu kwenda guthoma hangi muno kwenda kuga atiri Dr. Paulo ugire atiriri hindi Israeli agithama ri muriu uria mukuru witagwo Libani ri ni aririirie mukawaithe hey na ngwicira msawal Ngai na tuteithie ona ndathiro raya ruri ndi uria turikaga show because I love the way you handle this show ni ndire kuhuragira gadimo. I love the way you this show ikoragwo nginya ni ne ndeithagia ati mwana kerora muhiki wa ithe Ngai aigua ne amorori agithamba kanyumba-ini karia methambagira Libani akirora aikinya kuiguira oru ithe na horo rira turi waria ni uri uritirira muno ati no gukinye muthenya omwe na ni kwaria turaria ndinge kwarathira oguo Adrian mwana ro gocaga ritwa ria kriothe everywhere ona ndon magicire getota kirisia na ingi na ngakimera ni uri ni nie ndio mwana waku Stacy Gathemba na Paul ina ciana Jackie utone tuingi muno roraga na wa mukira witu tondu mustiriri kwaria mafiu fiu ri rimwe ni turi ya mihuko yaku ni Ngai na nijenda kuguguo ni I am the Archbishop of the church but I myself ni ndire Ngai ni ariko ngoda ukura kimundu kimwe hindo ndirafundithagia horo wa murimu iyo yukaga ri kiranyandikire tiriri kiratoka Benson yakakamau ati so HIV positives wanaweza pata comfort wapi kwa hiyo church ati ndocio mekuhonera ngoro kwa hiyo church tondu ati ndamamenereria ni ngugaga murimu ndikugaga andu acio I am not okay even for anyone sick to be sick. I hate the disease any other disease I cannot allow ngimenyaga undu tucio no wikike I pray for them na muthenya mo Ngai akatuhingurira ndawa tutarwarite ona ithui ona ramarwarite no mundu cio nyandikira no rimu ndiramwira atiriri tondu ni akorwo no akiona gwitu ndu matingiteithikira kuu no ndugu ndauga murimu kurehagwo ndugakinyiri kwa gutikora kwe research ya mirimu kwa gutikwa laboratory gutikwa pharmaceutical thio hingure kanitha waku uhirage kuretora itarahi because these things to demean neguo kunyanya but when I'm telling you this andiria ni uria waku ri ucio turagutuma unyandikire tiri ndigateithie ciana ciakwa ni uraruma I'm talking mwana kishugu umukenagirira ri imagine muthenya mwana wa ithanwa akuhureria mutwe darega na nimekika kwaguo sweet master mutu thamaga horo na mutumia murato itu ni ahurirwo ni murio ni juni uramumenya Nyeri county hado imagine tarora nyondo ciaku ukiuma kwa roja baba nyura wende tataka aku wari kana kongire nyina ciero-ini cia thoguo ukamuthugumira kweli ma mso no rume muthuri cio no mucokanerie mukiruganira hagiti koro kiura ithu tothimierie na nja na ndorane na kandutura kabande mu block kana mu block mutikacokanerie ndikarie uru neguo undu kanareke Ngai no kanareke oguo na kireki gutuma mundu akinyirire hau ri ati niona mutumia wa ithe kana mwana kwa kutocio ndamwira kana kumuhutithia horo wa complex or deep personal rankla ninde mufundithia ati mutumia mutumia morokire njira tiriri mwaka arajirirwo mwaka wa 2020 ati oka kureni tonera horirwo ni muriu te tonera monire emabadha rowe swimming pool and costumes to costumes cio tumia ya makire na mafulule ni ikinyitagirira maundu mothe kana tari ngerima tari kindu gitundire tari huria muromo kweme vitu kimwikiraga tight cio hiru mutaga ukahana tari ndundiro ya tumia ya mahana riu tatirisi
no ituke ndondero ni mwekaga kana guka na nguo ici mungendi ndigihange karori na mutharaba tendo kadwara magerio-ini niguo nguo icio cinyitite guo kihi kiu kiona nyina kimura urathite na nguo yo gwika atia na ni bica-ini kirona kamura turasuimaga na atumia atia mami ugekira u urari u hatari mundurume rukwe na date haya agokira nyira makofi ala kwa akamura ndirenda unjire na hindio kinya na yua wine haya akaringa nyina agacoka mura twende kwa bedroom toe hizi nguo magathira nyina karutithia nyina nguo icio kanengera nyina kata na kimakasi ndikana kunekirite uringi ecire ni wendo wake giake aratumia irimu ciukaga mama esani maanyendete ngai ona kwi nguo agiragia njikire na aramitinagia uguo ndakora 2020 within 2 weeks 3-4 weeks 2 minutes ari uriri na nyina eni oh Jesus nyina kiria muno no kore ugake uru muno niki gwakinya hau 2 minutes ici cia kwari cia home stretch ni cia kuga atiriri gwakinya ate mwana kioyo athiuriri na nyina wahura nyoko tondu wa date ciake niki I also spoke and said single mothers sons tag JJ Gitahi advocacy kuragia nyokwa ari now Fafa no nyokwa gukinyia kinya form 4 utari wona thoguo rira wanjia gutuika mundu meneroria ciuria cia urathoni nyokwa ari thiri-ini ciake waciarirwe thiri-ini ciake gugithii uru wakinyira njaga yake ukamiuria twarite kuniki akorwo ni urenda gukuona ithe ngene twithi tene don't good mean mama wanyu na nini ke kumushonora yes just stop it yes dukana twike Ruben arorire mukawaithe akihaicuriri one ni ithe igwira uiru neguo he mwana ugugira mwana wa nyina nja mwari wa nyina ruiru kana mwari wa ithe oya uiru kamera mucii hakaga thukinya wakuragana oya ni twire arata na no korwo ni kwenda kana ndikwire aporo kia kwende yanjie uthuna aporo tene warathukiire tene wathukire nditwire haha na ndi arokire ndo tuturagia na irimu ona Gathemba haha ri anu no gwakinya makiuga ati kuma ndathi ndanjaragiria ndathi ndamariria Gathemba ndakinjariria tondu augaga ni ndathukirie maundu make tudokiona mafulu ngihura macuma ngigwa na hawona niho etikiria ongireta ki nginya kaugaga ona bishop de korogo muthomu kaga research mau nigetha ahure atishaga Kirumba yararago tukwa research anyumanie no akigwa mundu uyu wakurora aigwa oru to ni urahikari ni murogi mundu kwenda githukia hiki waku ni murogi mundu kwenda githukia wira waku ni murogi ahaicoriri mwanake uyu ri eigwe uria ithe iguaga na ibuku ria nditano nimerugite atiriri ndukana kome na muka wa thoguo ndukana kome na muka wa thoguo Gitahi can you say it uga ndukana kome na muka wa thoguo right yes can you say it on your microphone ndukana kome na mutumia wa thoguo good yes hari akienda hagataurwo uria wakiri matauraga mandiko ati ni tondu muka wa thoguo ni nyukwa automatically wiki wothe watuika wakwa ni nyina wa ciana ici cirarera huyo tuna mabangana nyina riu sendete mabangane na ciana ciakwa ati na ruvini ati muhiki ucio wambo ni thoguo mwethe urunde angucia ati gongea mbamba gongea mzai ongea koka mzai imagine ni nyukwa ni maitoguo mutumia wothe haicite uriri na thoguo ni nyukwa Bible says so ni nyukwa cio na nikio ndirahoya thurie kaire tutagakari katirisiga kana nwe ndikendete muno ri na miaka yakwa ira irathira ri ya thuria na menda riu gukihorera ri no kahorera handu na mbembe akaya mutungo gaceke uri age ukahora ukonga ukahora riu tugikorwo stress jigio handu thukumage gyo kendithadurage ri korwo jiguite wega muno no nikindireka ni muka wa ciana ciakwa nyuma nake tondu rika reke ni rakurio ni riana kiakwa makana keitu magakiuria atuo ngatu tu ithuothe magakomana micitu kwaga kuonekere to ciara giaro gitacio guthima macukuru right tondu mwana uyu ri twatura na kacoka hikio ni arvini wakwa ndimweraga kuwe mwana wakwa kana muiru what are we doing ni ucio undu igukinyaga hau atia ni agucina mundu uyu enyitirwo ni ngoma akirire mukawaithe kimukora githamba tondu ari thuria ari concubine akihihinya akionga kanyamu kau kionga tobebe tu akionga kana ithe akimenya aporo twirire atiriri ithe amenya ni akirire na ndamuririe andu aingi mona tha ici ni ngai ukirite no ni oi ni akirite ni uria twikanite ni akinyite uria turoragana ni akirite uria turamena
niwe rore ndutete miaka 38 wakiruba gutiri mundu na kihoto gya kunuma kana kumena nimetumikia watu millions of people ni hunjagiria no ri utanjiguaga ndi mwega ri tumuheire rutha atiga guthinagio nini uri utendete wa Kirumba ri tumuhete rutha tigana nake kundu nyendete na unumagira wiki atia we nduri tissue ate unumagira ngakuhuthirira kioro why are you following me yes why do you follow me right ureta gotha negativity cia wiki atia ri muthuri tani ate kugakania hikanitie ngare na mutumia ngare moyo kurenda na hikania ni moyo kurenda na hika ni mwe moyo kurenda na obana ni moyo kurenda na oboni moyo nyobetwo maigana we mwenyewe na hikitio maigana kigakinya nimeolewa mekubaya mpaka nikajangori weka mawe nikuri tu so what we do ni atire turore haria uru witu ungithirira ngurikina gukwira atire ithe agikira ni oyo uria wekire wakomira mutumia wakwa ngai ni oyo we wathukirie wira wa mundu ngai ni oyo niwe wabutithirie mundu acio meroraya ni ma deportithagia ugathi home office ni mauganaga ni ka deport to nuona mundu yarokirwo riu nena ngari njega kwiwe ukamwira ndo home office akadeportwo ngai ni oyo niguo wekire warutire ihugite na withi kanitha tha ici ukihoerwo mwana no mwana waku ekioro tayore ngai ni oyo uria wekire he mundu wathukirie ngoro kiroga ngoro ngai ni ona re mathukagia kanitha wa mundu ona re maturaga kanitha ona thuria kanitha re meka maundu makuhurithania andu ona re matharagia kindu githondeke ni andu angi matathondekire ngai ni oyo muthenya o mweri twaririo horo cio tuthomeirwo chapter 35 right can you imagine chapter 49 yes muthuri agitua gukua ageta muriu othe ciana cia 12 akomete uguo akiambiriria kurathima uria mukuru biu akimwita Rubeni we niwe muru wakwa niwe wari wa mbere na igairia marigithathi makwa na guoko gwaku ri kuyuira uthamaki tondu we niwe muru wakwa na akauga niwe hinya wa undurume wakwa uguo ni kuga ni ria mbere tu gutua matariko niwe no ona wagirire gutongoria yangi na wewe yathi na wathani we utongorie no wahaiciro riro wakwa maundu maria we ni mathirire maya riu na muthuri ndakoririe arira hinya niwe mukuru kororito akora Rubeni ni wahaiciro riro wakwa no kiuthahia na mbiria nyukwa uguo wekire ri riu ugutura hana mai me iruto-ini ugutura hana mai me iruto-ini umenye gutiri mai mararaga iruto-ini ni kindu kirora gitingikuika ta imagine ati na guoko gwaku ri gutigathamaka ni atunyo oversborn he never received the blessings chapasborn atunyo riri akihererio seal teno ino tia kanitha ino tia kanitha githi tutoke bishop nayo ino igirutwo ni bishop Mwangioro no athira na junyo mihuri horo cio no athira ona ria bishop okire no ni ndamunire mihuri ya kanitha uguo niguo guthiaga can you imagine agitunyo ritwa rio rigithathi agitunyo kirathimo kio rigithathi akirwe gutura ta mai meiruto-ini uguo niguo Rubeni athirire ni haria akomete na nyina tene ehithite ha ngiaria kwenda kwira andu atiri 0 minutes ni twimenyererei tigai guninana tigai kucina cukuru rerai ciana cianyu mucire hai kanitha-ini mutucurutire magongona mukiriraga tondu when we lose a concerned mother we lose a concerned teacher to lose a concerned mother we lose a concerned teacher tugutura njuragano nocio news bara na irumi andu ni mamenyerere maundu maiki na mundu amenyerere ni re ngukena gukorwo haha na ni njui ngagire thini nguka Tuesday ni nguthie ruraya ru ni nguthie ruka UK ni ngwariria andu ni nguthie kiroraga kuri guthie ragerire na nyone wira uria urarutire Reverend Pastor Wangujire na ku na shukuru sana kwa Reverend na rege mathiete tutakwitana na nyune ndimwendete muno menyagirirai nie ndi mwana wa single mother na rikino njuga maundu mukona ti wega wakabura Joseph kugirita tirinde ndite irio handu ngetia ringi na ringi ngitagia wakabura andu matuheaga irio awira ru antu ringi arugamira kindu rogwa kiuka kwari ciana cia masingo mathaitira hakiri na ni arera ngemurie teke aitira hakiri no mundu ngithio murio ro akugaga ciana masingo mathara kwa hakiri no twindugu muno no tondu ndikiro wa singo mathari ringi no muni itari biu tutikoro hakiri for real mundu are kahora na wendo na muniongereshe na ruga ya mtoto na wapenda wa Kenya na wapenda Gikuyu gitu na ndamwenda na ngamwenda na ngamwenda mutorio ni Ngai meme kayo ka muigi maisha maiguru kila kitu iko juu maisha maiguru ri na ofisadi urendelea na wa thirikari maundu ma mothe thirikari ireka